Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ rũrekereirie riboti yĩgiĩ kuongerereka kwa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. No rita rĩrĩ marauge gũkorwo ĩ nyingĩ ũndũ ĩngĩthereria indo kana gũcũngĩrĩria kũrĩa kwĩna hurũrũka kũmomoka. Maugĩte kuma wakana kiumia gĩkĩ o nginyagia kiumia tarĩki 5 gũgũkorwo gũkiura mathaa 24 o mũthenya, na nĩ mbura ĩrĩa ĩkoragwo na mũrurumo wĩihũire rũhuho rũngĩmomora mabati kana gũkua indo. Kaunti iria mbura ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kuura kuma gĩtaro gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ Meru, Kirinyaga, Tharaka Nithi, Embu, Nyeri, Kiambu, Nyandarua na Murang'a, ũndũ ũmwe na kaunti ya Nairobi. Morĩtie mũingĩ wĩhũge gũikara hurũrũka-inĩ ingĩmomoka kwaura, andũ matikeyũe mbura rungu rwa mĩtĩ nĩ ũndũ wa heni kana gũkĩra handũ maria maratherera mũndũ magũrũ kana na ngari. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera Kennedy Thiong'o. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.